Arani agocwo nä kahinda kangä kega na kamweke kangä Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩre na twĩkĩrane hinya thĩinĩ wa kĩpĩnji ĩno twĩtaga rwĩga rwa mana tha cia Ngai wega wake na ũtugi wake nĩ thiĩte na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ agatũtongoria tuona Friday ya kiumia gĩkĩ na reke ngwĩre wega wake no ũthiĩte na mbere gũtũkinyĩra na gathiĩ na mbere gũtũhumbĩra na mathagu make Ngai witũ angĩrogocwo twarora wikendi na Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ tũtirĩ ndarĩ aranogio nĩ ithuĩ no atũkuĩte mũgĩkoigire atĩ njogu ndĩremagwo nĩ mũguongo wayo nyenda kuga atĩ ithuĩ twĩ mũguongo wa Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ no tũthiĩ na mbere kũmwĩhoka na tũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria Ngai witũ angĩrogocwo mũthĩ ndĩratũnyitanĩra na Heze ndũmũhe rwĩmbo-inĩ tene mũno rwĩmbo rwarĩ rwega mũno nĩ rwa mũrũgarũgo nĩ rwa kĩroho nĩ rwendete tũine mũthenya wa ũmũthĩ rwĩragwo Birishiba ndũkorie Birishiba nĩkĩ tokorwo nĩ ngũgweta tũgĩthiĩ na mbere Ngai witũ angĩrogocwo nĩ ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ mega maĩ me muoyo maĩ matarĩ maujuge ikĩra nguo cia kĩgoco twambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho haleluya amen. Ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga wa Juda mũhĩrĩga wa Daudi gĩthima kĩa maĩ me muoyo Shibabirirai gĩthima kĩa maĩ me muoyo nyendete Shiba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete nĩ ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo maĩ matarĩ maujuge haleluya gĩkĩ nĩ gĩthima kĩenjirwo nĩ mũthuri wetagwo Isaka akiuga Ngai nĩahe maĩ gĩthima kĩa maĩ me muoyo maĩ matarĩ maujuge gĩthima nĩmamenyire rĩrĩa monire rumoya gĩthima kĩu tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke atĩ nĩ gũkagĩa na nyũmba ya Daudi irirai hai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete Shiba irirai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũtwendete nĩkĩo tũnyuaga maĩ tũkanyotoka tukahota gũthiĩ thabarĩ haleluya Jesu nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo Ngai witũ angĩrotĩo acokerio ngatho haleluya gĩthima kĩa maĩ mega kĩa maĩ me muoyo thiaga gĩthima-inĩ ahota mega maĩ Shibabirirai hai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete Shibabirirai hai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete amen Jesu nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo maĩ matarĩ maujuge nĩwamenya rĩu maĩ nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ no wega nĩ atĩ twanyua gĩthima gĩkĩ kĩa Mwathani Jesu tunyotokaga ita maĩ marĩa aheire mũtumia Mũsamaria tukanyotoka agatwehereria nyota na tugakĩhota gũthiĩ rũgendo na nĩkĩo tũtũnganaga haha o rũcinĩ tukenyũra na rwĩga rwa mana rũrĩa rwaheagwo ciana cia Israeli nĩgetha tukahota tugakunda tũmaĩ tukahota gũthiĩ rũgendo Ngai witũ angĩrogocwo na Ngai witũ angĩrotĩo tukoretwo tukiaria wiki ĩno yothe ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio kuma mũthenya wa Monday na rĩu ũmũthĩ nĩ Friday tukoretwo tukiaria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio na rũciũ no nyende angĩkorwo wĩna kĩũria kĩgiĩ wĩtĩkio no nyende tũgĩe na session ya gũcokia ciũria ciothe ingĩkorwo ciho ũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩgiĩ wĩtĩkio ta kĩandĩke kana ũndũmĩre na reke ngwĩre rũciũ nĩ tũkaria maũndũ mothe marĩa megiĩ wĩtĩkio nĩ mbara ĩrĩkũ ũkoragwo wĩnayo when it comes to faith when it comes to matters of faith ndiraiga ũhoro wa wĩtĩkio wa atũmwo kana ki ndiraiga ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkia Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ mũna tondũ nake Ngai twamwĩtĩkia nĩ atwĩkagĩra tondũ akoragwo Ngai mũtugi na akoragwo Ngai mũhokeku ũmũthĩ rĩ
gwiciragia horo wa dimension ya gatano ya witikio nayo ni atiriri witikio ucuthagiriria Ngai reke ngwire andu ni macuthagiriria maundu ngurani taru riria mathina moka kana riria wokirirwo ni thu meciria maku mothe na focus yaku yothe ikoragwo mathina-ine macio kana andu acio maragukirira ndikana uririkane rugano rwa andu matumirwo ni Musa mathie magathigane bururi wa Kanani mari andu 12 magithie guthigana bururi uria mereirwo ni Ngai maheo uhana ta igai riao na magithie amwe ni mathire andu eri ni mathire na maitho ma Ngai wao to ni monete maundu manene maria Ngai ekite hau kabere makona Ngai agitema njira iria-ini makona Ngai akimahe mai kuma ihiga-ini makona Ngai akimarwirira na akimahotanira kuma kuri thu ciao na makimenya twina Ngai gutiri undu ungitumenya no riria arenge 10 magithire magikiona bururi ucio makiona imundu iria ciakoragwo kuo ciari imundu nene cina mere minene makiona uria bururi ucio hana magitigera makiuga wa mathina maguku ni maingi gukira maria tungitoria megerekanire o ene na mathina maria monire handu ha kugerekania Ngai wao na mathina maria monire and that is the problem we have undu watukora handu ha kurehe Ngai into the picture tukagerekania thina witu na Ngai tuioyaga tukeiga hau tukigerekania na thina ucio ukerwa ati hena kindu wagiro ni kugura kirenda milioni 20 ukarora kona ru milioni ndu we ukioya ukigerekania na thina ucio ukaga kuoya Ngai waku ukamugerekania no nduria uretikiria Ngai reke ngwire witikio nducuthagiriria kirima witikio nducuthagiriria thina witikio ucuthagiriria Ngai uria hotaga irema ciothe uria kuaga mathina mothe uria gutari undu ungimurema witikio ndugaga I will plan within my budget witikio uplan na kana muhuko wa Ngai tondu witikio ni uthiaga beyond you na ni umenyaga ati nduturaga moyo ni undu wa hinya waku we mwene uturaga moyo ni undu wa hinya wa Ngai niha ofisaga muturire na hinya waku wa umundu niha ofisaga mathina maria magukoraga na no hoti waku wa umundu Ngai muthenya wa muthe aratwira ati to face life no ro waku mwitikia tumenya ati gutiri undu ungitukora ungimurema tondu niwe Ngai witu na niwe ukoragwo tukuwite niwe githima kiria tunyuaga mai makio na nigetha tukatugekate tugatura moyo reke ngwire andu 10 ni marumirwo ni Ngai ni ndu wa kwigerekania na mathina maria monire bururi wa kiraniro Ngai dara Twitter nigetha twigerekanie na maundu maria mena kuja kana maundu maria tutunganaga namo Ngai ara Twitter nigetha tukeheria na tukamu bring into the picture tukona uria Ngai agika weherie wone uria Ngai agigwikira Ngai witu agirogocu dimension ya gatano ya witikio ni ati tiga kwigerekania na thina waku gerekania thina waku na Ngai reke maitho maku macuthiririe Jesu na niguo mandiko matwiraga thina kurehe Ibrania 12 muraino wa keri ati tucuthiririe Jesu uria mwambiriria na niwe murikia o witikio uria turi naguo tutigucuthiriria mathina tutigucuthiriria irema tutigucuthiriria marimu mabururi wa kiraniro tugucuthiriria Jesu na reke ngwire Ngai uria wambire wira mugathini witu no akaurikia rucio ni tukarikia topic ino ya faith na ndetikia Ngai ni guthie na mbere agiturathimaga na agitwikaga wega tucokerere our brother Hethe Ndugu na rwimbo rwake ni ndioneire githima kia mai me moyo mai mega mai matari mautige na no manyotoraga Ngai witu agirogoco nyotoragwo ni ke nyotoragwo ni mwathani Jesu hallelujah Kambuyoka Oli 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 verukaga mai matari moige Sibadirirai Aige dimakioria uli moyo nyedete Dirirai Aige dimakioria uli moyo nyedete Jesu nwegedi magitu mai maria tunyuaga magatuturia moyo Ngai witu agirogocu waigua rwimbo kwagera Gario kiwambatia Ngai akurathima thengio ni undu wa message yaku brother Ngai agwike wega Mulerire mutumia Musamaria amukora ethima-ine Oli oli
Cibabirirai, kaigethima kioria uri muoyo nyendete. Cibabirirai, kaigethima kioria uri muoyo nyendete. Gethima kioria uri muoyo utwendete. Ngai witu angirogocwo, reke tuhoe twire Ngai atwarane hamwe na ithuĩ na tuonekanĩre mũthenya ũyũ wĩ wothe. Amen. Nĩ tũragũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩtĩkio ndũroraga mathĩna marĩa tũratũngana namo, ndũroraga irĩma iria tũrahamba, ona ndũroraga marimũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro. Wĩtĩkio nĩwe ũcũthagĩrĩria, na maita maingĩ twanacũthĩrĩria maũndũ marĩa twĩ namo, mathĩna marĩa twĩ namo, irema iria tũrambata mwathani, tũgacũthĩrĩria andũ arĩa maratũkĩrĩra, tũkariganĩrwo nĩ mbara wanatũhotanĩra hau kabere, tũkariganĩrwo atĩ we twagũcũthĩrĩria nĩwe ũtũhatũraga kuma mathĩna-inĩ na nĩwe ũtũgitagĩra kuma kũrĩ thũ. Kahinda ta gaka andũ aingĩ mena guoya tondũ nĩ macũthĩrĩirie mũrimũ wa corona ũrĩa ũthiĩte na mbere kũnyamaria andũ aingĩ, no tũhoya atĩ maitũ matuĩke magũgũcũthĩrĩria tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ mwathani. No njage kũmenya what my brother and my sister are going through today. No mũthenya wa ũmũthĩ no ingĩhoya atĩ ũmateithie kwaga kwĩgerekania na mathĩna marĩa mamokĩrĩire kana mathĩna marĩa marĩ mbere yao, no magerekanie mathĩna mao nawe mwathani, tondũ we nĩwe ũhotaga maũndũ marĩa maritũ matũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩkĩo nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, magĩgũkaĩra na magĩgũikĩria maũndũ marĩa maramagia, tuĩka wa kũmaũra no tuĩka wa kũmeka wega mwathani, na wega waku no tigua gũkorwo ũrĩ hamwe nao. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ gũtũtongoria kiumia kĩu gĩothe, ona tũkĩingĩra wikendi, thiĩ mbere itũ mwathani, tũgitĩre no tũmenyere no twĩke wega, tha ciaku no tigua ku ituĩke cia gũtwanĩkana na njĩra nene, tondũ we nĩwe mũhoko witũ ũrĩa ũrĩ na riri. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai witũ angĩrogocwo, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ, nĩ ndacokia ngatho. Ngai agũtindie na thayũ, agũtuge na akũmenyerere, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa message cianyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ kwĩrorera. Asanteni sana, mũrĩ arathime na mũtikariganĩrwo, mũtige compare na mathĩna manyu, compare mathĩna manyu na Ngai. Ngai amũrathime. Amen.